ka nĩ ũrĩ wacemania na andũ matakoragwo na ngatho. Nĩ kũrĩ mũndũ ona ũngĩmwĩka wega ũrĩkũ ndacokaga gũcokia ngatho, athiaga athiĩte akaigua nĩ ta ararĩ na entitlement ya gwĩkwo kaũndũ kau ũramwĩkĩire. Ta rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wanethera wĩra akaga gũcoka akauga nĩ tondũ ndarĩ mũthomu nĩ effort yakwa yatũmire nyone wĩra ũcio, no ndarona harĩa wahũrire thimũ kĩaranĩria na mũndũ kana ũkĩmũconnect harĩ mũndũ ũrĩa ũkũmũhe wĩra ũcio. Nĩ kũrĩ andũ mekagwo maũndũ mega no mũndũ ũcio ndakanacoka gũcokia ngatho, na mũndũ ta ũcio nakoragwo arĩ mũritũ mũno. Ona mũkĩaranĩria mũkĩnyitanĩra maũndũ-inĩ nĩ ũiguaga kũritũhĩire tondũ nĩ ũramenya mũndũ ũyũ hatirĩ hĩndĩ agacoka gũcokia ngatho. Entitlement yo turauga entitlement rĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo na wĩtĩkio atĩ ũkĩagĩrĩirwo nĩ kũnjĩka wega kana ũkĩagĩrĩirwo nĩ kũnjĩkĩra ũndũ ũcio, na akaga kũgĩa na ngatho, akaga gũcokia makinya na thutha. Rĩu ũgakora ũkeyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ta ũcio rĩ akoragwo atari ũguo nĩkĩ? Ta rĩu nĩ njũĩ we wĩ mũciĩ nĩ waigua kaũndũ kau, wamenya mũndũ, weciria mũndũ, harĩ mũndũ woka meciria-inĩ, na tondũ nĩ mũndũ ũgũkuhĩrĩirie rĩ, nĩ weyũria atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa nĩgetha mũndũ ũyũ amenye nĩ njiguaga ũru aga gũcokia ngatho, kana mũndũ angĩhota atĩa gũcenjia mĩthiĩre yake nĩgetha atuĩke mũndũ wa gũcokagĩria arĩa angĩ ngatho. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Joseph Mwangi, nĩ mwarimũ wa JKUAT na nĩ mũtarani. Tũrĩ na Milka Wanjirũ wa Ndũng'ũ, nake nĩ mũtarani, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Mũrĩega rĩngĩ. Rekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũkwamba kwara metha nĩgetha rĩu twĩte andũ tũrĩanĩre. Njũrie atĩrĩrĩ, ndereti ĩno tũrarĩrĩria ũhoro wayo rĩu, mũndũ angĩenda gũthathaũra ũngĩthathaũra atĩa? Nyambĩrĩrie na Joseph, njoke thiĩ kũrĩ Milka. Thank you Jerry na mwĩroreri witũ. Maũndũ macio wauga Jerry hatirĩ ũndũ mũgeni, tondũ ona tũngĩcoka thutha-inĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ nĩ waigua ũkĩrwo atĩrĩ, ũyũ ona ũngĩmũhe rũkũri, ũyũ ona ũngĩmũrugĩra rũkũri ndangĩiganĩra. Na wacoka narĩo ibuku-inĩ rĩrĩa rĩtũrutaga rĩa Bible na mĩaka makĩria 2000 rĩandĩkirwo he andũ 10 mateithirio na mahonirio, na twĩragwo nĩ aigana macokire kũu? No ũmwe tu. Koguo maũndũ macio ti mageni, maũndũ macio me thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, maũndũ macio me mawĩra-inĩ kũrĩa tũrutaga, me makanitha-inĩ gwitũ, me mathukuru-inĩ gwitũ, maũndũ macio me biacara-inĩ kũrĩa tũraruta biacara-inĩ na kũrĩa tũrokaga o mũthenya. Na ũndũ ũrĩa mũnene na Jerry mwega wauga tware mũthingi wa ũndũ ũyũ, tuge atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe ũngĩrora mĩciĩ-inĩ, mawĩra-inĩ na mathukuru-inĩ na kũrĩa tũtindaga, mathĩna marĩa twĩ namo ti kwaga, ti wagi wa indo, ti wagi wa mbeca, no nĩ kwaga kĩndũ kĩu wauga na njĩra ĩmwe, kwaga gũcokia ngatho. Andũ nĩ magire gũtuĩka ti andũ a gũcokia ngatho, nĩ andũ angĩ mendaga arĩa tugaga makamaga na thara wene, nĩ andũ a gũkama na thara wene, nĩ andũ a kwenda, o nĩ marenda igweta, no igweta rĩu matiendaga kũrĩha thogora warĩo, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ thogora wakĩo. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa tũratũngana namo o mũthenya, ũkĩrire na nginya gũkĩire na gũtukire na gũtindire, maũndũ macio mekuo. Milka? Njugaga ndĩrĩ ũrĩa ndĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa ndakũrire mathiũrũrũkĩirie, tondũ mũndũ areragwo nĩ society na akarerwo nĩ arĩa othe makĩrĩ nao. Maũndũ maya mamwe maimaga kũraya mũno, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga ũrĩa mũndũ arerirwo, rĩngĩ agĩkũrĩra mũciĩ ũtoyo gũcokia ngatho. In fact no kwaria ũru, no gũcinũrana, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩ rũthiomi rwa gũcokia ngatho. Kũrĩ ũngĩ nake warerirwo akĩhũthagio, akĩonagwo we ndangĩhota, rĩrĩa agĩire kamwanya ũguo ga gũcomoka, hihi akĩgĩa tũindo twake akamenya nĩ mũkũmenya rĩu ndĩkuo, rĩu ndĩna mũgambo. Na ũgakora ndiũĩ kana Jerry ũrĩ waigua kwĩ mũndũ wanahe mũndũ kĩbarũa, amũhe kĩbarũa arĩme amũikaragĩrĩra hau, rora harĩa, cokera ine nĩkĩ gĩkĩ, ebu tarũgama tathiĩ harĩa, munya hau. Ũgakora mũndũ ũcio amũtindĩrĩire tondũ rĩu we nĩ arenda discover niĩ nĩ niũ. Na in fact maũndũ maya marĩ o mĩciĩ-inĩ gwitũ, tondũ wa rĩrĩ, ona ithuĩ tũrĩ aciari, ona ta niĩ ndĩ mũtumia, nĩ ũgũkora nginya ciana imwe nĩ irakaraga mũno nĩ aciari, tondũ mwana ũyũ nĩ agimarire, nĩ arerwo athambie indo kana eke maũndũ marĩa mangĩ, no mũciari atindaga hau, wakamũra atĩa kĩu,
teka ate toya ici ngimeno niki koraruga atia kawikaga atia gutire kindu kiuruta uguo na he mundu ugaga ona ta ithu atumia ni tuga okoraga muthuri angikorwo ni aratinda agikwira muno ri ona ndungienda oke agwikaririre hau ukiruga tondu riu ungi ni atinde agikwira kai mukera gitunguru giki atia kiu gitina hia ungi ni aratinda akiuga kia mamu wao anga uria giekagwo ni ukora mundu ni angurikire amutigira riu akirugage kana ungi akirimage so ni maundu mangi maimaga kuraya mangi ni makwigirira na mangi ni mamurerere kana uria wakorire maundu magikwo kana ni wagia indo na ni urenda andu othe mamenye riu ndikuo na ni nie ndina mugambo uria wikuo. Thengiũ mũno ona tutikumenyaga atĩ kũu nĩ kwaga ngatho mona rĩu nĩ twamenya Yes. ndĩrona andũ magĩtheka tondũ gũtirĩ hau mũndũ ũtanorotwo njoke kũrĩ ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio nĩ atĩa nĩ mũndũ ũtari atĩa wanacemania nake thĩinĩ wa mũtũrĩre ũkamũteithia gwĩka ũndũ kana ũkamũnyitĩrĩra ũndũ-inĩ akaga ngatho? Harĩ to rĩakwa nĩ Kariuki wa Kuria, ndĩ mũrutwo wa mwaka wa gatatũ University-inĩ wa Nairobi. Nĩ njamanĩtie na mũndũ ũtarĩ ngatho, akanyitwo nĩ kaũndũ agathiĩ mũciĩ, athiĩ mũciĩ rĩ tugakorwo twĩna group work, niĩ ngakua mũrigo wakwa na wake nĩguo handake na mũno hena mũrutani ndakaheo kĩndũ gĩtagwo supplementary kana ndagakorwo na missing mark. Yacoka tondũ ndiathire kũnyitanĩra nake kaũndũ karĩa arĩ nako agent ka mũciĩ kwao rĩ, acoka anjĩtire fake friend na nĩ mũndũ tũikarĩte nake wega piũ, anjĩtire we ni rafiki nyoka sana like ndiaiguire kaũndũ kau gekega ona hanini, ndatara nĩ ndakuire mũrigo ũcio, yani nda participate ũndũ-inĩ o wothe nĩ ndakuire mũrigo ũcio wĩ wothe. Thengiũ mũno. Reke twambe tũthiĩ hanini nĩgetha tũcokereria tũthiĩ na mbere na kũmenya atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ andũ mekaga mangĩ ndwĩciragia atĩ nĩ ngatho ũraga no nĩ kwaga wagaga gũkorwo ũgĩcokia ngatho, na ningĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha mũndũ acenjie kana agarũrĩre mĩthiĩre yake. Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Ngwĩhoka nĩ ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrarĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa matakoragwo na ngatho, na angĩkorwo harĩ mũndũ woka meciria-inĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũthiĩte harĩa ndereti ĩgũtuonia atĩrĩrĩ ũgwĩka atĩa nĩgetha mũrata ũcio waku amenye nĩ ũiguaga ũru hĩndĩ ĩrĩa agagũcokia ngatho, tondũ tokorwo na ndoĩ niĩ ndikwĩkwĩra mũndũ thambi ndoo nĩ ũru tondũ hau anga nĩ ndahutio no ndũkariganĩrwo tũ thĩinĩ wa all social media platforms, koguo ndereti itũ ndĩgathirĩre haha, tũthiĩ na mbere na kwaranĩria thĩinĩ wa social media platforms. Tũrĩ thĩinĩ wa Viusasa, koguo ũngĩcererwo nĩ kuona tabarĩra itũ ndũkamake, nĩ tũcokagĩra thĩinĩ wa Viusasa, na thĩinĩ wa YouTube tũrĩ okuo, thĩinĩ wa Instagram tũrĩ kuo. Tarĩu ũguo niĩ nĩ nyendete mũno kwĩrorera News Citizen tondũ ciũkaga tũrĩ tũbites tũnini. Rĩu igĩthomo cia thaa ĩmwe niĩ nĩ nyonire ciothe ũrĩa mũthenya wa tinda, koguo onawe ndũgacererwo. Ona thĩinĩ wa TikTok tũrĩ kuo, page yakwa nĩ Njeri wa Kamau on Facebook, koguo ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ hihi harĩ kaũndũ ũrenda kwaranĩria na niĩ, nĩ ũrenda kũnyitanĩra gũkinyĩra mũtaranĩri ũrĩa mwere tũrĩ nake gũkũ, ndũkamake, ndũmĩra ndũmĩrĩri na page-inĩ itũ ya Facebook, tiga comment, aria wĩyarie kũu nĩ ta kwaranĩria na arĩa mathondekaga kĩbindi kana nĩ ta kwaranĩria na Inoro yenyewe kana nĩ gũtũhe feedback yaku nĩgetha tũkamenya maũndũ marĩa tũrarehe thĩinĩ wa studio nĩ maragũkinyĩra nawe ũkamamũkĩra. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Milka, nĩ ndĩjũragia atĩrĩrĩ twambe tũmenye mũndũ ũyũ ũtarĩ ngatho rĩ, tondũ tarĩu ũguo ndĩraigua ũkĩgweta maũndũ mamwe na nĩ njũĩ kũrĩa angĩ maigua ũkona aya kumbe kũu nĩ kwaga gũcokia ngatho. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mangĩtũma mũndũ emenye anga haha ndikoragwo ngĩcokia ngatho? Ndiũĩ ka Njeri nĩ ũmenyete nĩ kũrĩ atumia matũraga na maruo ngoro mena athuri ao. Nĩkĩ mwanyitanire na mũthuri waku mũtarĩ oronake na ũndũ wa tha cia Ngai rĩ agĩkiumĩra na hau hĩndĩ ĩno ũrarera twana na agĩkĩgĩa na kawĩra karĩa agĩire na kawĩra kau nĩ kamũteithĩtie na akahota kwĩyaka. No nĩ mũĩ kũrĩ athuri manaka agaka kĩnyũmba kĩega mũno na mũtumia wake mathi kwaranĩria nake akamũria nĩkĩ gĩaku gũkũ, nĩkĩ wĩnakĩo, nĩkĩ wangũrithirie, ndũrĩ wangũrithio na mũthanga ti higa
tike na muthuri ucio agaikara akiraga mutumia kaingi ati guku gutire kindu giaku ruo ruria mutumia uyu agia na ruo ni riri gutire kindu giakwa ni matondia agurire muthanga na ndiagurire ihiga no niiri ndahuraga nguo iyo wathiaga gwetha mbeca icio nayo ngoka ngakurugira ukari ukomapa ngakurerera ciana winacio haha riu ninge iguru ria mothe ri ukandiga nduritie iru ngithaitha Ngai ndugabutwo no heo favor no kirikiriro riria muthuri ona ni age indo wega ri ona akoimiria na hau nenda gukigia aria makigia gwa tutimo tu akagia ri no ni eguka kwire ndungimuria undu we nduri na nduri ona nduri handu urokira niki tondu muthuri uyu ni ageire uturika na akigia na mwitio no ndo cio koragwo we muritu muno tondu mutumia ucio ni agaga thayu na akagia na bitterness koguo uhoro wa guturika uhoro wa kuona ta ndakinyire ucio wanarehe mathina maingi muno na mundu akagia na entitlement uhoro wa kwaga gucokia ngatho kuri andu mekirire mentality-ini yao no muhaka for example akorwo ni muthuri ucio wina mutumia uhoro wa ciana kana ni nguo marenda kana ni keki maretio cia birthday kana ni iratu marenda no muhaka you know uyu niwe muthuri niwe no muhaka koguo mundu ucio na riria muthuri uyu agia na effort ona ya guka kuite kaburungo ona ngiuga thengio no urio nikikira you know nie ne ndirikanaga mundu mwe wanjuririe wajagite mbia cia kuongerera mwana cia nguo ndahura thimu ndongererwo tubia ngiuga woi thengio Ngai akurathime ti thengio kari wao kai ciana ari ciao ngimuria kwani ni thina kuga thengio na nie ne ndeyuririe atiriri angikorwo Ngai uria wombire thi na iguru na ni oi ni agereire gutuhe riera tuhihie na ni oi ni agereire tukorwo twina mitwe miega na agatuheri ni endaga tumwire thengio ri what about a human being koguo mundu ucio agikira meciria-ini no muhaka na ni ngwenda kwira andu to muhaka ona kuheo chance ino ona Royal Media ni twamira thengio kana ona nyu mutiramira thengio gukire andu aingi mangiheirwo koguo thengio ni wega kugia na ciugo icio cia gucokia ngatho na kweheria mentality ya ati no muhaka to muhaka thengio muno Milka he kaundu gutwirite tuge mundu ucio ngimumenya na njira iriku undu wa mbere hwetha ka ni mwana ka ni muthuri ka ni mundu mugima ka ni muthini ka ni gitonga ka ni mwandikwo ka ni mwandikani ungikona hingo ciothe mundu uturagia kanua gake ibuku riria tugaga ria lamentation kana gutura hingo ciothe wira waku no guteta mundu ucio menye ni mundu umwe wa andu acio turaririria ungigacoka utungane na mundu hingo ciothe ni mundu uria wigagirira maguru agaturaga wira wake ni gutumana na mundu wothe utendaga gutungata andu aria angi mundu wendaga gutungatwo ucio nake ni undu umwe ni mundu na kaundu kau turauga ni mundu uria wikaga kaundu kau excessively Njeri ni ugire horo wa guthambia indo ungira mundu athambia indo muthenya umwe ti mahitia no ungikiana kamutugo kau gagwikaga uguo ni kuonania ni ukwenda wicuranie na wicokerekeri undu ucio ungi naguo ungikora mundu nginya kanitha-ini mwinao kanitha-ini no mundu ucio ona ndari ndu angirutira wa gwika no gutura niwe uturaga nyuaga tucai twa andu aria angi ati no ngimuona ho ni gwitue tuaga arathiaga kwionania mundu ucio ni mundu ni umwe wacio turaria mena sense of entitlement na gituika nyina ng'ania kana ithe wa ng'ania ni erirwo kana we ni we first born ka thiini wa mucio ucio ati undu ndungikwo muregire kunjuria niki acio ni andu aria turaria ti andu aria wonaga ati ona riria tuthiete na ku mucie uthiaga ugakora ithuĩ especially aria turakiuga muraikara Nairobi andu acio maturaga marutagira maroraga mamu wanyu ukona mundu aturaga aroragirwo aciari no woka mucie ukoria niki gitumite mutire murekira mamu undu kai mamu kiria giake mwaregire gwika ati na mundu ucio urutite wira ucio wothe ona riria mwacoka mucie ona akoni nyu mugukite na soda na mathanduku gutire uragia mundu anyuaga soda iriku no aya angi moragia ng'ania Njeri ukunywa iriku Milka unyuaga iriku Mwangi unyuaga iriku no mwakinyirira ni ucio acio ni andu aria turauga ati andu acio ni magire ngatho no nio mendaga gukamana ki na thara wene hingo ciothe ni tuthii kuria geni aria twina thiini wa studio mundu na kaundu arenda kuga kana kiuria murega erori hari turakwa ni mutungatiri kama Robert
kumba Laikipia County. Ohrocho wa gucokia ngatho kenjuria tari kiuria mundu angikorwo niekirwo kaundu thiini wake ni acokia ngatho ndanaumũka nĩ kiugo kiu agithie okuria athii ni aramenya nekirwo wega no we ndanauga ati ni thank you nake mundu ucio tũngĩmũrĩria. Thank you muno muraigua ciuria. Murega eroreri njitagwo Virginia Hiuko kuma Karatina. Riu uhoro uyu wa gucokia ngatho hari undu ukaga kinyararo no ukorwo we mundu we munini kwanyu na he maundu ureka mucii no riu ni undu andura ni makumenyerire we nduri kindu no he kio kingi urerutira nakio no tari na uhoti ucio he no ria Ngai arakuhotithia ugakora ona mucii ni urairwo ona gucokerio ngatho ndungicokerio tondu marona ni kawaida. Thank you muno kinyararo ni kirehaga kwa gucokia ngatho. Murega eroreri turega njitagwo Mukiri wa Gitire ndutaga wira wa kwendia ng'undu kana agent wa kwendia ng'undu na nirio twitagwo brokers. Maita maingi ni uthiaga mundu agakwira umwethere kindu na ugathie ukona kindu kiu na ukamutwara na akona ugacoka ukamutwara kwi mwene kindu kiu riu anyitana na mwene akariganirwo ni wira uria kumurutire akanjia riu gugutua we ona hatiri undu wikite riu uiguage nginya ni marathie kundu macemanagie na mundu uria wamuintroducire kuri we maita maingi ona hagakinya handu ni marihanire na ndwamenyire undu ucio maita maingi ithui ni tuiguaga uru no ni ukoraga angi nao ungi ni akwira umwethere kindu ona wamuonia ona atonete mwene akanjia gugucokeria ngatho kana kwira thionywe gacai na hindi ciothe ona kugigia micemanio ukaigwa ni aragwita undu ucio naguo ukaigwa naguo ni uragukenia ukona mundu ucio nake na ngatho. Thank you muno ni ndu wa woni waku reke twambe tuthie hanini nigetha twacokererie ni gucokia ciuria icio nigetha tugitirihaga ndereti to ya muthenya wa umuthi. Ndereti tu ya muthenya wa umuthi turaririria uhoro wa andu aria matakoragwo na ngatho na riu ni kurikiriria turarikiriria ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Ndukariganirwo no twarana na ithuĩ thiini wa social media platforms. Viusasa turikuo, TikTok turikuo, thiini wa Instagram turikuo thiini wa YouTube, koguo hatire haria tutarikuo all social media platforms. Yakwa ni mwenyewe ni Njeri wa Kamau, koguo araniria na ithuĩ nigetha tuthie na mbere na kwaraniria iguru ria maundu maria turariririe thiini wa studio na maria mangi mungenda twariririe thiini wa studio citu. Milka heka undu kwendete kugweta ndenda kwira mutungatiri kingoro gitihotanaga na gitikahotana na ngikorwo nginya Ngai ni oĩ kĩrĩa kĩngoro no ni arenda umbure ri mundu na mundu ti muraika ira mundu thengio gutire ni ham ya kwira mundu thengio na riu ningi mundu ni akenaga riria appreciate koguo ni wega kwiranaga thengio nake my sister haha ari uhoro wa uria mundu niwe munini ni arairwo tiga ni haria turiganagirwo uria guoko gwikaga tiguo kuguru gwikaga uria ndaikaga tiguo ritho rikaga mundu wothe ni wa bata no thiaga ona kundu wakora kwina maruga aria marathambia indo na matitindagirirwo na matingietherwo tuti uyu roka kuruta bia niwe wa bata muno na riu no uyu araruta bia to ni aria gitoero mundu wothe ni wa bata ni erwo ni thengio nikio hau uri urathambia cioro korwo kioro kiuma na thithi ni kungiagia thina munene muno ni mwiri-ini wakwa mundu ucio ni wa bata muno makiria riu nake broker ri maririkanagie matige kuga kiura kiaringio kiugage nikio gieka atia kieringia na ndikiuka ni kanyamu muritagia mbere to ndanaigua broker ingi makirira undu uria ngwenda kuga ni atiriri ni wega kumenya mundu wothe ni wa bata na andu matige kuirana na mundu aka appreciate kau kanini tondu na wosimeni uri ukoragwo haria gate-ini ungimuigino ndiweka ni turirikanaga kuri wosimeni umwe wa kunyirwo guo-ini uru na mundu wari wira wari munene muno ri wira wake ukona ni wathirira hau ona Biblia ni twiraga uhoro wa Mordekai uyu wanyararanagio guo ni Hamani wosimeni
Osimhen Hamani akuire ki akuire Osimhen ucio koguo mundu ni atie mundu tondu ni wa bata na hingirikie na ukiuga atiriri Njeri ati kuri andu acio magia na entitlement tuthiaga na makamiti mangi mundu akaga tene muno na agaikara hau tondu hindi ciothe niwe Osimhen niwe chairman guku gwakuo kuria nowe chairman enda gwethe atuike chairman naga guthurwo ndukamuona ringi riu uhoro ucio wa kuhimbiria ri gutire kimenyio mwotoire ni wega kumenya ithuothe ri gutire utari ugi wake thengio muno tuhingire ndereti tu Joseph Njeri ni no hingire na kuga atiriri maundu macio mothe twaririria muthenya wa muthi ni mutugo mwega no to mutugo mwega no ungienda gutire mundu utakuraga na thiaga akigimaraga ni kugimara oria gicunji oria ukuraga na tukuraga na marungo takigwa koguo no njugi atiriri he makinya maria mundu agirirwo muno twagirwo ni guthugunda riria tureciria horo wa gucokia ngatho na maundu macio twaririria undu wa mbere ni undu uria wi meciria-ini na niguo twitaga the psychological perspective kiria ki mutwe-ini waku kiria gitonekaga ni andu aria angi ririkana onawe muonere ucio waku wa maundu no utume wonanie na utume mundu ungi ahote na kugia gucokia ngatho iyo nigetha mundu ucio ahota gutaukwo nemenya mundu wega ni kwimenya nigetha umenye niri njagirirwo ni kuga ni wega niri njagirirwo ni kwira ni mundu ni sorry maundu macio mothe niri njagirirwo ni gutuika na uigiririku niri njagirirwo ni gutungata mundu uri ungi to gutungatwa undu ucio ungi naguo Njeri maundu socially kana maria turai mikaranirie itu ni tukwenda tumimenyerere muno na makiria muno ithuĩ twi ng'enda-inĩ ici tondu wira witu ni kwiringithania na kwiiganania na andu aria angi hindi iyo gutire hindi ukaiganira na ni ukaga gwaga mundu wa gucoka ngatho wakora Njeri ehurite na mabesa maingi agikwiraga kuria uma na nduika mbeca icio ni mundu akunyiteire ona kana hihi arutaga wira vengi gwiciria no nginya tutigie uhoro wa kwiiganania na kindu twitaga unhealthy competition na primitive competition iria tugaga atiri tiga gutinda ukigia na macindano manene mataraguteithia undu ucio ungi naguo ni undu wa bata muno kwi maundu no nginya tumarore micii-ini itu aciari reke ithuĩ turarera oria turathi tugakareraga tukaririkanagie ni kuri maumirira ma maundu mothe ithuĩ no ithuĩ tugugathomithia andu aria angi nao tukiri kanitha-ini spiritual onayo niri gucokia ngatho tuthomithitio kanitha na kana ungai ni guikaraga tugicokagia ngatho no ni kurakorwo na haro nyingi muno ni undu wa kwaga andu gucokia ngatho ona twanaigua atungatiri makiuga uyu ni nie ndarerire na nowe wathire kunduta nguo na no turona andu angi ona guku uteti-ini wothe ukaigua uyu ni nie ndarutire no uria twerwo haha kiura kiaringio rwe gikauga nikio gieka atia ni wega muno waringio na wakombithio thire ni kuriha thogora wa thire ni kuriha wekwo wego nawe no nginya uge ni wega ucio ndugetue nduraririkana ni uri gathire ka mundu karihe na njira ya kuga ni wega thengio muno Joseph Mwangi na Milka Wanjiru nagenera tuma na uthini wa studio ni ngwenda kwaraniria na aciari ndimwire atiriri mwana thambia indo ri woka hwaine uga ni mwikire wega muno ni gundu wa guthambia indo tiga gutua no muhaka tugithambie haha ndiraririria ta ciana kete itwe yari ciana ciana nene watu ciana nene ona aria twi wira-ini Njeri mundu eka wega wira-ini reke twambagiririe na kumwira kiria ekire wega tutabaga kumwira uria etekaga wega niguo Chokereria ciari ringi watuma mwana thie mwire ni wikire wega ni guthie ni gwitikira guthie wa mutuma kaundu wa mwihokera kaundu ugaga ni thengio tondu hau niho kihumo kia mundu ucio gucokagia ngatho tondu onake ni araciamukira iyo niyo yuma direct ya muthenya wa muthi ni thengio muno ni ndu wa kunyitana na ithuĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranirie.